Ciĩko cia maabitha borithi gũkorwo makĩiga mĩtũrĩre yao na ya mũingĩ hatĩka-inĩ ithiĩte na mbere kuongerereka. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, abitha wa borithi gĩkĩro gĩa constable kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru akĩrathana kũraga mũirĩtu ũmwe na kũguraria andũ angĩ atatũ kĩrabu-inĩ kĩa Nax Vegas taũni-inĩ ya Naikuru. Kũrerĩkana abitha ũyũ maragire na ndũgamano ya marĩhi ma njohi ĩrĩa aranyuĩte ya ciringi 16,000 na thutha wa kwaga kũiguanĩra na arĩa maramũtungataga araruta mũcinga ũrĩa ararĩ naguo na kwambia kũmaratha. Arĩa marakuruhanĩtio ndathũkano-inĩ ĩno nĩ mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũruti wa wĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũrarathirwo na arakua agĩteng'erio thibitarĩ, arangĩri erĩ a kĩrabu gĩkĩ na mwene kĩrabu gĩkĩ arĩa maraguraririo ũru na marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani gũthaitĩra mioyo yao. Officers wetu waliweza kwenda upande huo kutathmini hali ni nini imetokea. Kufika hapo ndo wakapata officer wetu mmoja akiwa amepiga marisasi na watu 4 walikuwa wamepigwa risasi. Edwin Apungana, umwe wa arangĩri arĩa marahonokire gĩkuũ ciarera, nĩ atarĩirie ũrĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩratuthũkire na gũcũngĩrĩria tharĩkĩra ĩno. Tukaenda tukamwongelesha, hapa ni kazi ya wenyewe, kama umenunua drinks, alikuwa amelewa, kama umenunua drinks na unasumbua hiyo siku, so kile unafanya wewe fanya nini, wewe beba drinks zako utoke uende. Akakataa kabisa, so kukataa akarudi nyuma. So sisi tunajani maybe anataka kutoka, so mimi ndio nilikuwa mbele ile nikidha sasa tumchukue twende. Akatoa bunduki akaikok na akanipiga kwa tumbo ya kwanza pap, ya pili akanipiga ingine kwa side. Ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ wa Nakuru PGH augĩte arũme erĩ aya arangĩri a kĩrabu gĩkĩ matirĩ hatĩka-inĩ, ĩndĩ mũtumia ũrĩa nĩwe mwene kĩrabu gĩkĩ arĩ hatĩka-inĩ amu rithathi ĩmwe ĩrĩa ĩrathũkirio nĩ ĩraingĩrire mũnyiginyigi-inĩ wake wa mũgongo. Arũme aya erĩ me stable, me wodi, mararathĩtwo nda, no mũtumia nĩ arathĩtwo maita maingĩ na nĩ atwarirwo theater na ma control bleeding. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Ndanyi augĩte nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo wa gĩcanjama gĩkĩ na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere kuona mĩgendere ya abitha ũyũ nĩ ikoretwo ĩgĩkĩrĩrwo nganja. We have since arrested the officer. He's in police custody at Kaptembwa police station and will be arraigned in court as soon as possible. Ndanyi augĩte gĩtũmi kĩa abitha ũyũ gũkorwo na mũcinga mathaa ma ũtukũ nĩ gũkorwo nĩ arabatie gũthiĩ wĩra. Kũrĩ naho kũrĩ mũingĩ na guoya wa ũgitĩri wao kuma kũrĩ maabitha borithi gũgĩkũũ atĩ aingĩ ao marĩ na mathĩna ma meciria, ũndũ ũrĩa ũrabatara gũtangĩkĩrwo amu gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kaunti-inĩ ĩno mwaka ũyũ abitha a borithi kũhũrana rithathi. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.